boy ke mathomo mayo thomeire ko tondu uratariria wega muno mathina ma mekuo maingi ni maingi he kiuria ndona ha grithi eno ri grithi yumaga ku mwiri waku mundu ndagacianire ya ngari nikio tomita synovial niguo mundu ataukeri niyo nona eyo mwiri-ini waku na ni generatagwo na nikio tugaga ati the age as you age mwiri waku ni kona less generation ya itagwa nourishment mwiri waku kujionere cika ku grow nourish na gikuyu ni gitaki gukura mwiri gukura nyama ni ikora kana kugro tigokura kwa tigokura kwa aging kwa miaka takumera okay agane kiyo turanyita takwa kindu kiramera tondu turauga gukura ri mundu ne kona aging ti kwa miaka tigokura kwa miaka ni gukura kwa tuge kumera gezi translation no turanyita uri haya gukura kuri yari guthia kunyihite na nikyo gukora riria tukoragwo tukirora horo wa the juvenile arthritis tondu na nwage ukabegari most of the juvenile arthritis ndilafata treatment the rate at which mwiri waku we wa mwana juvenile arthritis actually nyitaga ciana na juvenile arthritis no nyite mwana ni undu obesity kutunguha ukikona weight nyingi ukaigwa mwana ucio na complain na joints ciake gutura uguo ni compressing uguo ni kugatika cartilage kali na mahinde make matiumireirie gukua weight iyo na nikyo gukona BMI guthima weight body index yaku weight yaku ri mwiri ucio ni wagirwo no gukuo ni corona urito ucio na nikyo mwana we age yaku na height yaku no ukore akirecommendwo akwa kinyihia weight na nikyo BMI consider ginya age tondu na mama hindiri my density ya hindiri irituhaga na miaka uria mundu arakura oguo ni kuga ati o ndeke ndu kirarituha ri noguo na gukura kirakura kahora ndika riu ni ngoda riu nikiona mundu ma turathi tunyitithanitie ginya the other type of arthritis oguo ni kuga ati riri mwana uri uraraiha muno ona kenya complain na mahindi tondu calcium na zinc iria cirakora deposit mwiri wake ri most rugakora stira weight height yori mwiri ucio ni urakona yani uritu ucio ndurahota kumbea na mwiri ucio uguo gakuigwa mundu ucio na complain arthritis na most ni kyo jugaga ciana nciagirwo gukona a lot of caution ya treatment tondu ni wega kamenya ati mwana kwa gikoni araiha muno ri na no understand ni akona thina arthritis ri ni atige kuheo data cia osteoarthritis rheumatoid arthritis kana psoriasis na icio ingi ni akwa keheo more of a minerals iria angekorwo mwiri wake ureka atia uraga na kyo mwana munini we na weight nyeneri na akiameneju uria ku lose weight yake haya hena mwiroreri wi haha ni kurikia turarikia by the way mathaa matutwarite ihenya uyu arauga aiguaga ruo akiambata stairs agithie building itari lift da kavago aikare ruo uno kuya kugurugwa kinya stairs no anyita ruo ruria aiguaga aigua tare kira kiratheca the reason in mostly a category ka osteoarthritis na nikyo tugaga the most riria arakorwo ambata stairs ri weight yothe ri aba kuigwo guguru kungi oguo ungikaina mukia guku kungi pressure yagako nyingi oguo ri torsion kana cartilage cikarika muno na nikyo koraga mostly andu aria ona guikuruka to kwambata stairs ona guikuruka ni magukwira going down the slope when osteoarthritis na mostly ya hip joint kana maru you go feel a lot of pain tondu riu ri muscles ciaku relaxaga ugakorwo gikuwa joint weight yothe kwa gikuwa ni cartilage na giko cartilage yaku ni rikite ri that pressure no ginya uri feel that pain tondu no iri compress disc mahinde maumere hakuhe makomagire connection ikoragwo ha ndagitari ya heho na arthritis kio ni kiuria kiega na actually no ginya kirika gikiuragio tondu nikio twambiri nakio nikio twambiri nakio na nokio ukuona tugukuhiri kuriki nakio connection ukagira riri uric acid tugira uric acid is in two states haya ugo ni kuga atiriri angiko we na osteoarthritis kana we na rheumatoid arthritis ri disc cia kuri the synovial membrane ni huthite cartilage yaku ni huthite oguo ri riria kwagia heho ri uric acid ri is in form of crystals tumahangarata ndikanirwo na kundu kwina heho haria ndikanirwo na
andu aria mokaga tene ri rucini ri angithiri akinyange handu hatari handu hena etagwo te tuthibiti iri akaigwa gutheca theco mahiga no muthenya gwakorwo kiria ri agakorwo ndaraigwa gutheca that is the same case ati cartilage joint iyo ri thakame ngirithi igicera ri iracera handu hena tuhangarata tu no riria kwagia rugari ri na nikio immediately rona igira kindu kihiu iruini kana ha joint iyo Kristo siria ni kumumuthũka cimumuthũkaga cigatwika liquid uguo flexibility igekate ikahutha riu ikani ndacokia no acokia regi uguo ni kuga mundu ona utari na arthritis wina uric acid ni ari ndariri icio kwagia heho niguo ni kurekia turarekia ndikana hari ndo tutigetie ndagitari Chris Wambui twina ndagika ithatu yes mostly one ni mundu kwimenyerera ungiko wi hau ugaga urenda kwigomera murigo wothe uinukie niguo inukange na ihenya ningi prefer uganie kuringana na weight yaku na omekio tukona body index uguo ni kuga ati angiko mwiri waku twi ndagitari ni turakwira haha riu ni ukorwa mwiri ni waku no ndwakwa weight ino riu ni gukurituhira muno uguo ni kuga ati ona wiho wi custodian wa mwiri ucio no nginya ka understand atiriri mwiri ni ukabatara rucio na mbeca icio kwenda gucifu ri no save for sure na ciothe ucinikirie thibitari na tondu tutingienda uguo ri undu wa mbere ni kumanage kiria urakua the other ones adore makona thina wa spine kana thina wa mugongo na no nginya makoma ki understand atiriri nginya gukua carrier bag no ikosi muscle pull na no ikosi nerves ya kukuganda why tondu riria ungikorwo cartilage ya spine disc cia kucikurite kana cikubajite mwena wa left iri na ni gwathi na mbere na gukua murigo ri ugukorwo wakomera makiri ugu ni kaweight kangi wongongerera na nikio igwa mundu akwete ni nginya kamurigo kanini ga kilo 3 ndingihota gwikuira no ni ukuigwa kwa ati ingikuwa karigo ka weight icio 5 guoko guko na guko kungi ni njiguaga ndina pain that much no ni gukora mundu angithiko suppressed muno ri nya ku develop the other concern kuri andu aria ingi no tungiciria ni andu aria makona thina wa rheumatoid arthritis young generation there is big hope ugo matiga gukorwo makiuge makiojire kana makiuge magwikatia but still no wega mundu agikwa ki understand diet ni njega na nikio hale website ino tutomekeire diet kwi uri ukuritio horo organic foods irio hale muci kila kindu kina advantage ukuingira www.drchris.co.ke ningi mundu ta wina concern gukiuga kai riu maundu ma ni nguhota akuhura 0721 500 900 na ugesefu namba utume high WhatsApp ka pop ka diet niko gakuingira gekambere. Thank you muno ndagitari Chris ni watuthomithia githomo kinene na kiagoro muno ko ni gukuriha ni mbeca nyingi. Asante sana. Thegio reke tukinye hau tondu ndirona Njoroge wa Githĩnji ni arenda kuingira na umemerekia murihire tukoragia cio gima wa mwiri tumana ndagitari Chris Wambui titaguko kumago. Maundu maria tureka ri ni turameka tugiciragia uria murwaru gukorwo thutha wa surgery uguo ni turageria kugiririria complication iria cingiuka thutha wa guthinjwo nikio kwa riu na infection control theater very high utheru uria wi theater no wakwakisha ati kironda kiu twatinia ri tutinagikira germs niguo giathi kuria wodi na murwaru inukari gitigakona thina wothe igateru he mamaguo ona ngoko ciaga kurekia no mamaguo thie uthiru na andu acio umuthe ndakwitha riri rimwe athini meto tore na nguo ciakwa cia goro ucimundie ciothe
uyu niguo muthenya uria mwathani atuhete nitucanjamukei na tukenerere na nikio twina gikeno tafaraini ya rurumuka tugikurehera mitha kiugo witikio ni kugia nama ona utari urona na nyimbo cia kugoca watheru nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 7 cia mũthenya. Rurumuka gĩthima kĩa mwĩhoko. Ũrathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ. Mwangi ya maundu maingi muno megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ndagĩtarĩ Chris Wambui na mũndũ ũgwĩtwo Chris Wambui nĩwe tuma nake na mũkoragia maũndũ macio na Chris Wambui na mwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo na hĩndĩ ya heho na rĩu ndĩrakĩenda tũkĩingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre na ũmemerekia mũrĩhĩre tũgamirwo nĩ kambuni ya wendia wa mũgũnda kana wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Overstone Properties Limited. Kambuni ya wendia wa mĩgũnda ya Overstone Properties Limited tuna mũrũgamĩrĩri wao wa wonjoria niwe manager wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wendia na marketing etagwo Beth wa Katutu. No rikane Beth wa Katutu nitukoretwo nake rita rimwe mwaka uyu na ndirahoka na mwaka no tuguthi gukorwo nake maita maingi oria kwahoteka thini wa tabarira ino ya Inoro rucini ari umemerekia mũrĩhĩre. Mũndũ witwa Beth nĩ agũtĩra nĩkĩe nakĩo na nĩ akũhutirie hanini akanjĩra atĩ ihinda rĩrĩ rĩa mbura nĩguo wega mũndũ gũkorwo akĩigĩrĩra nĩgetha egĩre na handũ. Nĩ agũtĩra kũrĩ guothe mena indo na kũu guothe mena indo egũkũhe na namba ya thimũ na kwĩre nginya rĩrĩa matwaraga andũ ao kũu kana rĩrĩa matwaraga andũ kũrĩa na no kĩũria kĩrĩa niĩ ngenda ngũrĩrie haha gũkũria na namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488. Beth, good morning. Good morning Mr. Njoroge. Kũhana atĩa? Gũtarĩ na ũru. Overstone mwatũkĩria kĩ? Overstone twamũkĩria thayũ na gĩkeno kĩngĩ na wega wa Ngai mũingĩ. Yeni na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria gũtũkinya ihinda-inĩ rĩrĩ na tũgakorwo tũgĩkinya gũkũ mũciĩ wa Inoro TV. We thank God so much. Karibu sana nĩ rwa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere twega gũgĩtambũrũkia. Nĩguo mũndũ ũrĩa witũ wĩ harĩa hothe ũrĩ ngũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ haha Inoro TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Beth Kimani, mũrũgamĩrĩri mũnene wa wendia wa kambuni ya Overstone Properties. Overstone Properties nĩ kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte at affordable price na ngũnyite ũgeni wĩ hau rĩ ngũra ndũgathiore mĩtambo na wikare o hau tu ũhe ndagĩka ciaku 30 ngorwo ngĩkũra nĩ kwĩna indo njega na kũrĩa citigarĩire na nĩ tũmwendete mũno na nĩ ndĩmwĩraga kaingĩ angĩkorwo ndũrĩ wĩrwo nĩ mũndũ wĩ wa bata nĩ ngũtũra ngwĩraga wĩ wa bata na nĩ tũmwendete mũno. Karibu sana. Na nĩ ngwenda tũrore ũhoro wa rĩrĩ ta njĩra atĩrĩrĩ Overstone no nĩ mũkĩhe no mũhaka mũkorwo mwendeirie andũ aingĩ mũno kuma rĩrĩa mwanjĩrĩirie. Nĩ twendeirie andũ aingĩ na harĩ maũndũ ũthiĩte ũgĩthomaga megiĩ behavior cia customer na maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na kũ-improve mwĩta Overstone. Yes. Overstone Properties mũroreri witũ nĩ kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Bwana Njoroge njĩtĩkirie nyambe he mũndũ hiũ ngenda kwenda kuma thaa ici nyambe ndĩmwĩre namba itũ ya thimũ ĩrĩa angĩtũnyita nayo nĩyo 0768 444 0768 444 namba ĩyo heanaga nĩgetha rĩrĩ Bwana Njoroge he mũndũ ngenda kwenda kũmenya wandandũku makĩria rĩngĩ ende kũmenya ũndũ itekũhota gũtarĩria haha. Koguo namba ĩyo wamĩhũra mũroreri witũ nĩ gũkorwo ũkinyũkithio ikinya tondũ kũrĩa mwena wa ofici rĩ nĩ ndigire timu ĩkũu na ĩrĩndĩ yeterire ũmahũrĩre thimũ. No ngenda gũtũcerera we ũrenda kuma thaa ici no tũcerere harĩa Ruiru bypass Kamakis hau handũ hetagwo Green Sport Tower harĩa Hasoro hau third floor room number 301. Okay, Overstone Properties Bwana Njoroge nĩ twendeirie andũ aingĩ piũ mĩgũnda na tũgakena mũno tondũ nĩ tũhotete gũkorwo kinya tũkĩdeliver. Koguo andũ arĩa magũrĩte na ithuĩ nyambe ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya tondũ tiga nĩ inyuĩ haha nginyĩte ũmũthĩ ndingĩkinya. Koguo ngatho icio nĩ cianyu mũciamũkĩre na Overstone Properties nĩ kambuni ĩkoragwo ĩhandĩte mũthingi-inĩ wa kwĩhokeka. Koguo ithuĩ twambaga kwĩhoka ithuĩ enyewe twehoka rĩ tũkehokwo nĩ client kana nĩ mwĩroreri ũratwĩrorera atwĩhoka rĩ na ithuĩ tũgacoka tũkehokeka. Kwĩhokeka nĩ kuga atĩ Bwana Njoroge twĩhokekaga na kũdeliver kĩrĩa ndakwĩrĩra haha mũthenya wa ũmũthĩ woka twathiĩ mũgũnda wake na warĩha na warĩkia nĩ ndĩhokekaga gũkũnengera kĩrĩa ũrabatara na nĩyo title deed. Koguo wanjĩra nĩ 50 by 100
Nĩ 50 by 100. Yes. Tukoragwo twihokekete maundu-ini mothe. Uria ndakwira haha ona mbica ira gukorwo ngikuonia haha. Ngonia mugunda uyu wikarite u. Kana ngwire kuma barabara turaingira kilomita cigana. Ona twathie nawe ground ukorwo uguo ndakwira niguo gukora kuhana. Ni njui ndukaga guku moko matheri. Ndingioka moko matheri. Umothe woka naki. Ni ndoka na indo njega muno. Mundu renda kuma ni ndoka na project ya hare mwena wa manager. Hare mwena wa manager turendia na hau ni 50 thimite 50 by 100 na turendia na 360,000. Also otorio hau tuna project kura mwena wa Kithioko ni twamba twaheo manager hare yo twambe tune manager twambe tumione tone twakereherwo guku ni kwa manager mwiroreri witu nona ni kundu guthaka muno iyo ni shopping center ya manager ruo niguo mugunda uhana uguo nona mugunda ukomeire barabara mwena wa rugongo na mwena wa kianda na broti sigunda konda gutaria ni 50 by 100 ungiona thitima i mugunda niguo cio tiri ndemonagia kinya na moko nigetha mone thia kinya ground nigetha mone tiri ucio ni pure red soil na tutinangeti 50 by 100 na oho brotis ni tuciongereire value tonona ni twikirite fence wega na rangi witu ni blue white and yellow icio ni cituko tumakite itingi citu nacio koguo ngikorwo ni kuma uingirire haria manager uingirire hau uikoroke biuthi one hau kuone kundu gufensetwo uguo umenye ku ni kwa Overstone Properties koguo mwiroreri witu mugunda ucio tutinangetie 50 by 100 otoria wakirwo ni pure red soil for immediate settlement hau tiri kindu reterera bwana Njoroge ati uthiete ngawetere neighbor moke agathitima cio kia ngamai moke thitima na mai cigereire hau mugunda-ini na ni 50 by 100 na ni ndiraheana na thogora muhuthu muno wa 360 360,000. Yes. Tareke nyambe nguria atiriri Bethi ne twaria uhoro wa nginya kiria ukite nakio na nikio turariria na tukurikira muno uhoro wa manager. Mundu angienda ringi mundu ucio wanjira urenda gucomoka na ihenya ri aende kwaraniria na inyuĩ ni mutwaraga mundu site tuthiaga site o muthenya in fact haha manager tondu ni hakuhi tondu we Nairobi ni ukuhuthira 45 minutes ukorwo kinyite mugunda-ini ucio wa manager ona tuthiaga maita matatu na kana mana muthenya koguo ngikorwo we available muthenya wa umuthi immediately toiba haha ambia kwihariria toigetha ngikinya office toguo ndagutaria office haria Ruiru bypass Kamakis haria ugithi Kamakis hau hetagwo Green Spot Tower how third floor room number 301 ugikarira gakari ukerega kuiga Green Spot ona yoikaine na stage still ya kuiga how Green Spot ukororo o hau uguo wone building nene muno yandikitwo Green Spot Tower okay how third floor room number 301 na okay kundu kwandikitwo Overstone Properties kwa madam wetagwo Bethi Bethi wakatutu ni kana utuhurire thimu ni 0768 444 999 0768 444 na site visit ndemaririkani nigetha mundu rauma ri site visit utikindu turagwitia turabatara o we uke tuthie mugunda wone kana video ndonania ri kana nio na wone kana kinya mbeca ici ndirakwenderia ri kana ni cirakwalify kwenderia okay mugunda uyu ha tucoke ku manager ni njui ona wathio rimwe ni uthiaga wi mwendia na rimwe ni uthiaga bado korwo wi muguri ni maundu mariku wonete riu tiga wi mwendia wi muguri ko ni kugura ngigura ni ungiagura kuo kira kingituma nyende kugura mwena ucio wa manager tondu nandora tuguthi na umuthi ni mekuona already thaici kwina gitinga kiragera hau barabara-ini yo wona hau hena thitima ri hena matinga mararima hau niki tondu barabara ino ni renda gwikirwo rami koguo mundu ro ukuhota gukorwo agithie manager soon and very soon barabara ni gukorwo na kina rami number 2 kundu guku ri kwina primary school kwina secondary school number 3 kundu guku kwina neighbors ona hau mugunda-ini mwena wake nda kwina neighbor mwena worio kwina neighbor ona mukira wa bara kwina neighbor na mugunda hau ri hau kianda hena shopping center hau nene muno koguo kundu guku gutiri kindu gutari gikuhota guku accommodate we urathie kuo immediately no ririkane ni ngwiraga mwena hau manager hau mugunda uri kwareha hana hau kianda aiko wena mai na wena thitima bwana Njoroge na wena kware hau ri ina mahiga na ina kagotori niki kingi urabatara so ko nie no thie na thie ni seto immediate tondu urona kinya cost ya gwaka ni gukoro elo koguo ati muthanga ona urarutwo ruyu kareho hau mugunda na ndigukorwo umiritio rami-ini asa ndoko umiritio rami mugunda ukuma riu haria ramire tondu ndirona karami kandoni kaigirite ndetwarire ku hindi ya rutha waingira haria kitini goka gathiuruka kaimira haria kwina kabiti kuma riu gakona-ini kau ri guthi mugunda waku ni mita cigana kana ni handu higana kuma hau barabara gukinya mugunda ni kilomita 1.5 1.5 kilometers ni distance ungihota ku walk kana wingire hau na ndagika 5 wina ngari koguo kuma hau barabara kuingira kinya mugunda ni just 1.5 kilometers koguo ni handu hega na ni kondu accessible kurete mbura nene atia na ni njira motoru thirifo gitirifo kia mbura thaisi kwena mbura ri niguo bati kumenya niki uragura bwana Njoroge ukatuthikinya gukiura mbura hana ate tukinya kinya mugunda again
ici kuraura ri no ni encourage mwiroreri witu kana uri uratwirorera kana our investor mundu ngenda uka ku invest oke tuthie nake mugunda tha ici kwina mburari tuthie wone mugunda ona mugunda ri wagukeneta ukigura mugunda wagura mugunda utige weka atia wahanda irio ciaku cianjie gukura na mbureno itiga korera thi tanjira ati ni moigwa muhutitio ni uhoro wa gukorwo mukuhiririe thi kana keno na bado sagana mugakorwo mugitaga tigatagati mukwiriria ninge thika muno gukira kuhiriria na sagana mwe manager ni undu cio ni ura turathomaga ngathiti muthenya ungihana kamau turona ati he mundu rathire aranjiriria gatauni na hambara numbers na rigu tiragurika manager ri niki gia gukuria na ihenya uguo tondu ni kwanjitie gutengererwo muno manager ri reke njuki andu ingi ni mathiete mwena ucio to taru ngirora bona Njoroge mwena uyu wana guku thika road gucoka na guku rugongo ri kugo tiri handu ngigura bona Njoroge na giko ni ukugura ri ukugura na mbeca nyingi muno kugo mwena ucio wa manager ri andu ingi ni morire mwena ucio no gakora population iria ikundu ku ni nene makiria taru ngirora haha mwena wa Kamakis just the other day harendagio mbeca cigana harendagio mbeca nini muno riu koro ni mundu ni ahotire kugura hindi o kwendagio hindi yo ri ungire umwe wake wa mwena wa Kamakis na nikio tukaga na affordable price taru mwena ucio wana ku manager ukigure na 360 o mothe tukeni na another 5 years ndu gukoro mbeca icio gukoro appreciate ta makiria na ndreciria atire taru makao no resiasa cithite na mbere na gucacari guciari ni ihinda rega ria kuigithia time to invest is now na ni njiraga njugaga atiriri yesterday is forgotten na gutire hindi tugatura yesterday ringi ona naguo umuthi ona ndaika icio tu spendete from morning until up to now gutire hindi tugastora ringi kugo tha ici wona opportunity ya kuona ati Beth ni arakwirira kindu kiega haha manager na mundu withika kana Nairobi ndorani na even nawa ukinye mugunda na ni handu hega handu hathaka biu na ndirakonderia na thogora wa 360,000 time to invest is now tondu kiwana ni gukinya next year bona Njoroge ni undu wa siasa na maundu maria mekuo kwa ni gukinya next year migunda ndigakorwo ikihutika also huthira mbeca ciaku wega tha ici winacio ona tha ici tutikire mwiso wa mweri he mundu eterire kamusara gake gakinye kamusara gakinya ri tiga kuga ni ngeka otora tuga bare yake kakorirwe tareke etare yeka time is now kamusara gaku kaingira ri ukakura kwa Overstone Properties uketoranirie nawe tugutware mugunda wona mugunda wa gukenia bona Njoroge the amount that you have gutire mbeca itu turegaga kiria we nakio woka nakio haria office as far as mugunda no wagu higano iga Beth ni ndakirire mugunda uyu no thabari twambagiriria tuhorere thimu muroreri witu 0768 444 0768 444 hora thimu uge ni kwenda tuthie site visit muthenya wa tondu immediately dauma haha ni tuguthie ku mwena wa manager ni tugo no gocia twira kahinda tugucoka ku manager tuhikire ndeciria tungiriria mwananchi no ni wakorwo wahutirio horo ati igikorwo ni itari na bia ciothe ndikamake njuke office ukaure ohana haya ni tugithie githioko deka research yakwa na mundu athie internet ni akiria rona it's the fastest growing area mwena ucio wa Eastern Kithioko ni tauni ikurite muno tondu ta kambuni ciothe cia migunda gwoka cirorete mwena ucio ona ithu tukiona ku thai cia ikondi phase 10 mwena ucio wa Kithioko ri ungitara kuma phase 1 haria ndora nyendeirie phase 2 uguo ri kugo kundu guku ni kundu gukurite mwana kuo guku turonio ithu acio turakinya mugunda riu niguo ria no ngihorora ona gukura kuone pure red soil na kundu gukona ona ninde ground ni ndite kinya ground mugunda no ni beacon wega no wakiona ni basi doragetherera meko na wakiona ni basi na maringi iyo ni farafara ya kuingira kinya hau mugunda kugo kinya farafara ya kuingira gutire handu irakugiona ha ona gukukurite bure hana atia uguthie no kinye mugunda na we hau Kithioko shopping center turahuthira just tukidrive na ria tuguthie nao tuthie tukiroraga turahuthira just 6 minutes ndekete thatu kuma Kithioko shopping center wakira handu hakuhi ndona ni handu hakuhi muno na we kuma hau shopping center tutirahituka Kithioko town o hau shopping center hau town ni yo ya Kithioko niyo turengira nao just 6 minutes naguo mugunda ubona Njoroge ri hindi ciothe muroreri tu wanaigua Overstone Properties tukurehagera broti cia 50 by 100 na broti cia 100 by 100 kugo mwana wa Kithioko ri ona kuni njukire na thogora mufacirire muno to ni ndirenda gutigirira bona Njoroge andu aya itu ni megwatira kindu na kindu kiega na kundu kurakora Kithioko uturamiaria tha ici tukiwa ni tukinye next year igukorwo another story tutigakorwo tukiendia na mbeca ki ici turendia nacio so Kithioko 50 by 100 ndirakorwo na thogora wa ngiri kana rimwe ria 39,000 ona stirakinya 150
ngirigana rimwe ria 39 wena ngirigana rimwe ria 39 ni wegwatire broti njega pio pio ya 50 by 100 na kia mundu ngenda kuoya ino ya 100 by 100 ri turakwena thogora wa ngiri magana meri ma 75 na ona kigo kithio ko tuthia site visit o muthenya na gutire ciringi ya kwiraruta kugo muroreri witu hura thimu 0768 444 0768 444 waraniria na andu acia komere atiriri nekwenda guthie mugunda muthenya wa umuthi na no tugubanga na tugweterere na mundu bwana njara gikorwa wi mwana wa kuma bypass gwikuruka naku mundu wi Juja mundu wi high point mundu na ku Jomoko na ku Makongeni tuthia tukimoya ndagatithia yuka office no athio na mugunda ni tu encourage gagoka office ni getha kona kana office ino ya Bethiri ni office ire tika ya kwendia migunda kugotari mundu urenda guthie githioko ri ekumweterera ku mundu ndega mundu wikuma bypass gwikuruka riu na kumona wa thikari no ahure thimu atuhe pick up point tuguthi tukimuoyaga mundu wiruiro nja tumuoye hau nja mundu wi Kimbo tumuoye mundu wi high point tumuoye mundu wi haria Gatito tumuoye kana mundu wi Thika tumuoye hau Gatito tuthiete nake kinya Makongeni ni tumuoyaga muno tugathie nao ona mundu Nairobi no tonginya tiria kingira kwa office no arugame hare kihunguro mumuoye kana Thika mundu Nairobi ni encourageaga muno ke office nigetha ni tondu kuma hau bypass rate handu hanene ni hakuhi muno kwa mundu umeta na Nairobi no ke office kana gikonda ri sawa guka office ri no akirugame hau bypass tumuoye hau bypass murore rigitu na baito ya thimu ni 0768 444 0768 444 na ngoririkanie kwa Overstone Properties no kungiona broti ya 50 by 100 na thogora mufasirira muno na broti ya 100 by 100 handu guthio seto na family yaku wega bwana Njoroge na turakuhe nayo na thogora mufasirira muno wa ngiri magana meri ma 75 anaona kundu kuu kithioko tirine wa red kwena thitima na kwena mai kwena accessible road na riu kiria kurikia biu at affordable price haya treke Julia tiri horo wa guku githioko ndarora ngona atiriri uhoro wa ati kundu mundu no athie na family ni kundu ngirera family na ni kundu ngirima na ni kundu ngeinvest ni kundu ngeinvest no urime tondu nake na tirine red soil na kira kingito morime makiria kwena mai ndurathinika ni gwa gwetha mai na kuo kundu ngenda guthi guceto na family yaku angikorwo tauni ni ndaika 6 guthie na ngari ri kuo kuna ndaika cigana ni ndagika nini muno kugo wi hakuhi na tauni ndugathinika ni gya gwika atia kurora ciana ciaku kugo kundu kuna ni for immediate settlement na no speculate tondu hakire mundu gura kamugunda kaiga atiriri reke gaikare hau ni gya atia ni goka gukahuthira kuguo time to invest in Kithioko is now. How much are you selling this piece of land? I'm selling 50 by 100 muroreri witu ngirigana rimwe ria 39 139 yes na wajiriria atiriri hindi atwendagia kuria Katutu Mutandari wajiriria gukana na broti takinyitie ngirigana ria 50 ri ugure twitwiri ni mwena offer ya igire tuna offer ya igire na nikyo ndakonda atarire ndauga offer ya igire ri nicio 100 by 100 na 100 by 100 turaheana na thogora wa ngiri magana meri ma 75 275 kugigura cirigire haria kanyamugotigia na ne nyitanu hena nyitanu nicio Godestina angetie 100 by 100 na hena cio ndinangetie 50 by 100 kugo iki kia 100 by 100 urakora beacon cia 100 by 100 ti atene twiri gati nigeki gia 50 by 100 na iki gia 50 by 100 ni anga ni ngomba go confess kaundu nita bakadio ta guthoma mafu icio nyona amukira mundu ati ruki yake wagura ri ni giki ni anga no njukire unyonie riu iratathi ni unjire no na haturugamite ni haha barabara ya haha kuria guri mahana uguo ni kuria guri makoma mahana uguo na nikyo tu encourage site visit na site visit nikyo tuhenaga kinya free abauke haria office ukatwaranirie ona woka nitugukinya system ini ngonie broti iria ciothe cibukitwo na turio hau staffs akwa othe mena system thimu-ini tajonia mundu athomaga atia mafu ni anga no njukire guthomithia ni mato tutire nayo haha ri mafu ikaga ati nona uria mafu icoretwo mugondo no gikoro ina kamukuru kaigano mafu ni karutaga hakona ni hena kamuikuruko kahana uguo na twathie ground warugama hau beacon ni wone ni hena hena kuguo mafu ikoragwo icoretwo uria mugunda wikarite ona handu hena kamwambatiriro ni rutaga kamwambatiriro ni unginyonia ni unjire atiriri nona ru haha ndakwira kia giki plot 1 ni njoe na plot 2 ni njoe rwire tari njoe ni ino renda for example
turugamite haha riu nyoni hari nona turugamaga taru tondu barabara tondu project ciakwa ciothe nĩ ngorwo ndinangĩtie barabara cia thĩinĩ koguo turugamaga barabara-inĩ na tukarugama harĩa gate-inĩ twaingĩra twakinya mũgũnda tukarugama hau gate-inĩ ngagũtake through wega ukamba uka understand map ĩno ũrĩa ĩhana na ukarora ground ũrĩa ikarĩte ko kana nĩkĩ kana nĩguo arauga koguo nĩkĩo ndakora mũroreri witũ tahũra thimũ 0768 444 999 0768 444 kana ũtũcerere haria Ruiru bypass hau handu hetagwo Green Spot Tower hau third floor room number 301 na Green Spot ni harota na kinya kamakis woka hau third floor room number 301 ni ugutukora hau tondu hakena andu kinya magike waku hau maguru ri ukaito semania tuthie site visit umuthi tuthie muone mugunda ucio wa 139,000 na ucio wa 275,000 na ni kundu guthaka piu na hau Green Spot mukoragwo ri njugwa haito hacoro nginya ni atwikire stage koguo mundu no erehe no werehe waikarira ngari yo yothe tari mundu umete na githurai ni wikarira tukari tu hau tuthia arwai tukari tu gatwire atiriri mujigere Green Spot just 50 bob kuiga hau Green Spot hau Green Spot ri ona tarai fatara kuria mundu arafu taru mareto kiria ugo Overstone Properties ri building yo ina isicio mwono wa bara ugo ni twandikite na ndemo nene muno Overstone Properties na tukandika namba itu ya thimu niyo 0768 444 999 okono wetha kambuni ungigithia nayo kambuni ingi ihokekete ukakora kwa Overstone ukatuthie mugunda na site visit bwana Njoroge ni free of charge nigetha takiuria kiwanjiri horo wa guthoma mafu uke office ngutaririe na tucoke tumani nayo office tuthie mugunda nguonie ground ino ni barabara iria ngukwiraga ngari cikurugamite haha kuingira barabara cia thine cihana na broti iria ngukwete cioeto neno yes haya nitugithie makutano ma Mwea na kwa makutano wina ki makutano ndina project yeko project thaka muno na ona makutano ina on a very high demand koguo makutano na tukiwa ni tuthiage bona Njoroge ri ndigukorwo ikihuteka taru haria mugunda ucio ri hau uguo opposite hena estate nene muno hau koguo kundu guku ni kundu guku hike na njira nene muno na nikuo gukorwo na uria gwi guthaka na kuma hau makutano town turathi mugunda na ndagika 10 na ni turathomire ha ngatheti-ini riu ndirakwira maundu matari manginyaririo bara ni rekirwo duo yes duo nona bara ya kumaruho makutano guthie na kuria turathi Embu ni rekirwo duo ni rekirwo ukarora mugunda ucio ni pure red soil ni batu ora andu rakiuria ni bas kana meku no akiona ora kuna ni bas makete manyomba mathaka koguo guku makutano ri ni kundu rathi thaici rucio njirembe ndirenda gwita mahiga nyambie gwaka ni kundu thukuthio seto no seto immediately na kwa makutano ri kundi nangetie broti cia 50 by 100 yes na ndiracide na thogora wa 550 550 ngwiciria thogora ni thio ikuheaga nginya oria thogora rathi na iguru ri noguo maundu ningi marathi makiongagirira maigi hora niguo niki gatuma gukinya 550 kile gatuma gukinya 550 ri wa mbere gukuona tukiuga ni tukikarange bona Njoroge duka ni tukuna paso ya kwendia tondu kundu guku ruo already ni kuihurire koguo tukarora okorwo kinya ni horo wa barabara ri na kuma handu hau guka Nairobi ri kuma handu hau gukinya Thika ri ni handu ngihota guthie na ugacoka to ni handu hakuhe muno na also market ya makutano ndikiri o hau ndurabatara guthi gwetha market mai matikiri hau thitima ithe ndakimiona hau mugunda-ini koguo kundu guku mwiroreri witu we wendete horo wa makutano kana we ungienda handu hathaka tondu nani ku bona Njoroge ndina gafroti kamwe kwa ndress iria gugaka tondu ni kundu guthaka biu no uke tuthi kura mwana wa makutano na makutano ndakonda kwira ni kundu gukuhe na ona kuo tuthiaga o muthenya ona makutano no tuthie maita mere muthenya kana maita matatu tondu ni handu hakuhe na muroreri witu just imagine with 550,000 no gwatera broti yaku ya makutano na tuthiaga o muthenya tuhurire thimu niyo 0768 444 999 0768 444 999 ona he mundu hura akauga atiriri bethi kana warie na andu akwa maria mekuria mona office omera broti icio ci makutano ri no thimu ndaheana bona Njoroge ri no umiandikire message kana umiandike WhatsApp no ogi happen ko kwaria na staff cia kwari mere magutumira map ya makutano wone broti iria stigarite no ugagia niko kanjukite na no nyende guthi kuna namba ke namba fulani na namba yo ndaheana kinya andu aria me diaspora bona Njoroge mundu utahotaga kwaria muno no atwandikire thimu hau WhatsApp
tuko tugigucokeria na kana mundu utangihota kwaria biu atondekere message njira Bethi ndenda guthi site visit ndejuja ukamukenjoyaga juja na unjeretha iria mukuma nie wandika message immediately ni ngukuhurira thimu na nguretha iria tuguka tugikuoyaga tareke tagicoke hau kundu guku makutano ri rira ria kuri hana atia rira ria kuni ria riega muno by the way uko hana Kiambu ni guthaka biu tondu ni kundu green na andå arä a maraikara kuu nä andå friendly koguo kå ndå kå rä a Bwana Njoroge gutirä na reason ya kuga atä rä rä atä nä gå thiä ndindimia uge atä rä a reke njeterere gå kå ra kå re tondå nä kå ndå gå thaka biå taru ndagä tarä rä uma ha mbere yaku rä ekwaragia horo wa mĩrimũ ya heho na akaiga mĩrimũ ya heho nĩ ĩratoria andũ aingĩ mũno na nĩkĩo ũratũma atĩ andũ aingĩ nginya makĩgũra mũgũnda mũndũ nĩ ararwara nginya ũhoro wa rĩera nĩkĩo igua ndakũria ũhoro wa rĩera especially ũrĩa mũndũ arathiĩ agĩkũraga rĩ ũkaigua ndarenda heho gũkũ watwenderia mĩgũnda ĩno Mananja Gĩthioko na Makutano gwĩ kũndũ mũndũ angĩthiĩ aikare gĩkorwo na thĩna ũcio wa arthritis guothe gũtirĩ kũndũ tangĩikara tondũ nĩ kũndũ kwĩna kaũrugarĩ na gũtirĩ na kĩheho kĩu atĩ ũiguaga atĩ nĩ heho kinya ĩratũma wĩinaine na in fact niĩ njugaga tũikare ũmũthĩ ta kwĩna rũciũ Bwana Njoroge nĩ tũtige kũrora haha nĩ tũikie maitho gabere tondũ mĩaka ĩno ndĩnayo thaa ici rĩ ngiuga nĩ kũnina mĩaka ĩngĩ 20 tondũ ndĩragĩkũra koguo onagũra mũgũnda ũmũthĩ ũhiye uge atĩrĩrĩ ndakũra nĩ ngathiĩ gũikara Kithioko tondũ Kithioko in the next 20 years to come ĩgakorwo rĩu ĩhana kĩ ihana tuge ta Thika gwakorwo gwĩ kũndũ gũkũrĩte biũ na kũndũ kũu ona gũtirĩ na heho koguo wakũra rĩ nĩ ũkona handũ ha gũteng'era handũ ha kugathiĩ gũikara nona hau wanjĩra ha Soro hau green spot ndeirwo nĩ mũndũ atĩ hendagio ciringi ĩka ĩmwe ciringi 100 mĩaka 20 mĩthiru mĩaka 25 mĩthiru yani 100 ĩka ĩmwe nĩ tabia cigana hau thaa ici nĩ millions of money ona igana rĩ kĩndũ igana rĩ kĩndũ thaa ici na imaga ciringi 100 na noigua nĩ just 20 years actually nĩ 30 imaga 25 years ago 1989 hau gwakĩrĩgwo imaga yani 30 ĩka no mũthĩ nĩ milioni 100 rĩ kĩndũ yani rĩu rĩ koguo mũndũ no agũre mũgũnda thaa ici ũgacoka kũũrĩra hĩndĩ ĩrĩa wakũra kĩrĩa tũhĩtagia nakĩo na reke njuge rĩ tũhĩtagia na kuga atĩrĩrĩ nĩ ngeka Bethi ũkahĩndĩ wengĩ rĩ nĩ ngagũra angĩkorwo wĩna kanyamũ gaku wĩigĩre mwĩroreri witũ tiga gwetereria hĩndĩ ĩyo ũkatwambĩrĩrie thabarĩ na nĩ njugaga nĩ wega it's always good to create a need igondo ũramenya atĩrĩrĩ atĩ Bethi he mbeca ciakwa arabatara tondu mbeca nacio nĩ citigĩkaga wonaga mbeca ũmũthĩ twĩkinya rũciũ ndũrĩ kĩndũ na tondu nĩ kũndũ kwega nĩ kũndũ gũthakarĩ kwĩna maĩ na thitima rĩ kwĩna barabara rĩ kwĩna andũ tu ũrathiĩ kwambĩrĩria life kũu rĩ ningĩ njugaga wathiĩ kũu wakora he kĩndũ hatarĩ tondu ũngĩkorwo atĩ ningĩ maũndũ mothe rĩ atĩ me on place wathiĩ wakora he kĩndũ gũtarĩ rĩ nawe maheke ruta idea yaku mwĩke atĩa mũkũrie itũra koguo mũroreri witũ tũhũrĩre thimũ nĩyo 0768 444 0768 444 kana tũcerere wabici citũ si haria Ruiru bypass Kamakis how green spot tower third floor room number 301 na site visit tuthiaga o muthenya na woka kũrĩa twambaga tukaranĩria nawe ngakũria tamba ũndarĩrie nĩkĩ ũrenda ngamenya kana ngũgũtwara Kithioko kana ngũgũtwara Mananja kana ngũgũtwara Makutano koguo nĩ nyendete mũno mũndũ ũroka tukaranĩria nake one on one akandarĩria kĩrĩa na nikahota kĩ kũmũguide koguo ithuĩ kũrĩa tũkoragwo kũrĩa gwitũ Overstone Properties ko open door policy anytime you feel like uka gũtũcerera ũke waranĩrie na ithuĩ ũka kũu gwitũ na nĩtũkwaranĩria na kĩrĩa ndona rĩ tondũ ndarora Mananja Gĩthioko na Makutano ngarora atĩrĩrĩ mathogora maya nĩ matiganĩte kwĩna thogora wa mũndũ ũtarĩ na ũhoti mũnene wa mbeca kwĩna thogora wa mũndũ wa gatagatĩ-inĩ na kwĩna thogora wa mũndũ wĩna ũhoti wĩna ũhoti koguo nĩ deliberate nĩ kaũndũ mwĩkĩte deliberate wĩta Overstone tondu nĩ he mũndũ ũkaga gakwĩra atĩrĩrĩ niĩ Bethi rĩ mbeca iria ndĩnacio rĩ cigana ũndũ mũna na niĩ ndĩrona Kithioko rĩ nĩ suitable nani koguo ngamwĩra okorwo nĩ gũkwagĩrĩire twĩke atĩa twĩkũrũke Kithioko he mũndũ ũngĩũka ona ũkĩagũra ta Makutano yo ndĩrendia 550 oke ona agũre broti inya tondũ mũndũ ũcio na hoti wa gwĩka atĩa wa kũgũra broti inya he mũndũ kinya gũkinyĩra ĩyo ya Kithioko ndangĩhota akanjĩra Bethi ngũhota kũrĩha no koguo rĩrĩa woka harĩa twaranĩria nawe nĩ ngũthikĩrĩria na tũkahota gũtwarana nawe koguo tokinya atĩ korwo wĩna mbeca icio ciothe Bwana Njoroge nĩkĩo kĩrĩa wĩnakĩo ũka nakĩo kũrĩa kwa Overstone na nĩ tũkwaranĩria nawe na tũkinyũkithanie nawe ndĩratuĩke summary ũtuĩkĩre summary ya kũu guothe twathiĩ na thogora na nginya site visit maũndũ mothe megiĩ ndĩo na njĩra nguhĩ ngwambĩrĩirie na Mananja na Mananja mũroreri witũ ndakorwo ndagũtarĩria Mananja by the way nĩ harĩa wakinya Makuyu ũhĩtũke hau Teachers College hau mbere nĩ ho ũkũhũra U-turn tũingĩre na guoko gwaku kwa left tũingĩre hau handũ hetagwo Mananja na twakinya Mananja Shopping Center
kuma hau manaja kuingira mugunda ndagutarire ni 1.5 kilometers kundu kuu kwena thitima na kwena mai na barabara soon ni gukorwo igikirwo rami na thaici kwena matinga meko na ria tuguthi nao ni mekuona ni gukorwo igikirwo rami na plotis ni 50 by 100 ndarakwenderia na thogora wa ngiri 360 kira urabatara gwika muroreri witu no kuhura thimu 0768 444 0768 444 okay haria tugutware site visit na site visit tuthiaga o muthenya na ni free of charge kuma hau twaikuruka mwena wa Kithioko ndatariria ndagwa kuma haria shopping center kuingira kinya mugunda turahuthira just 6 minutes na monora wa Kithioko nako kwena barabara njega kwena thitima kwena mai kwena andu maraikara kuu na tiri ni pure red soil mugunda ni twikirite beacons na tukawiriga wega mugunda 50 by 100 ndakwenderia na thogora wa ngiri 139 na 100 by 100 ngakwenderia na thogora wa ngiri 275 koguo we haraka yaku niwe gutuma wigwatire kanyamu kega ona Kithioko tuthiaga o muthenya na ni free site visit kurathimo 0768 444 okay haria office ni situ hau haria bypass Kamakis hau Green Sport Tower hau that floor room number 301 tondu immediately to maha turathi tuthiite mugunda twacoka tuka mwena wa makutano ri ni haha wa Kinyakeno unyite barabara ino ya guthie Nyeri uthii uruge rui rwa Sagana warugaru rwa Sagana hau hatike na muthiruruko we hau mbere we hau muthiruruko turathi riu na Embu tukinye hau Makutano town we hau Makutano ndakonda gutariria murori witu ni just 10 minutes tuko tugikinya mugunda na mugunda ona gondera kwendena na thogora wa ngiri 550 na size ni 50 by 100 na ni pure red soil kwena mai kwena thitima na kwena ikari maraikara kuu na ni code already developed ni code ngithino seto immediately ona koguo tuthiaga o muthenya horathi mo 0768 444 0768 444 yes ni kureke turarikia no nyende kuigwa appeal ya kuri andu acio ma urenda gutwarana nao tondu nyona tari karugendo mwanjagie njiguaga ni tothoni mundu agura mugunda ni uratotaga thira kiria nguga ri na he kindu nguriganirwo Bwana Njoroge sorry muno turirikane andu itu aria me mwena wa diaspora ugo ndakorwo ndaheana namba ya 0768 nyandikira message wi kuria guothe ori unjire Bethi ni ngwenda kuona map ya mwena wa Kithioko ni ngwenda kuona map ya mwena wa Manaja kana ni ngwenda kuona map ya mwena wa Makutano kinya pin location ijetia ciothe hau nigukorwo ngigutumira na nigugucokeria ciuria ciothe iria ukwenda gukorwo ugikienda gucokerio oso we ungienda kutwandikira message andika message na namba iyo kugwa ndoya Bwana Njoroge ri ni nyendete muno hindira maroka haria office tukambaniriria na ikinya na twambania nawe ni undu uria njui ni ati as far as no akinya kura kwa Overstone na andu aria nyendirie migunda no ma witness uguo kura gwakwa ndumaga moko gathe ndigaga ni wegwatira na kiria giothe wina kio woka twaikara thi nawe tuthie mugunda nawe wenda mugunda ucagura na mbere urenda twambagiriria thabarĩ hau muthiri gutuma ngeithio thiu ngeithirie andu aria the murutana nao wira kwa Overstone ni kumageithia muno mageithio the tegucagurwo nao thengio ni kumageithia ona baitha ni mekujite ndoka gwithaga ni ndiganirwo ni mekundumite ngeithi ciaku na ona muthuri wako gwitwo Pastor Gede Lucas ri ndio ukijirite ndoka ngugeithia ndageithika na ni ndamugeithie hari ari ni ndimwendete muno asante thengio muno tumana mundu gwitwo Beth Kimani ni murugamiriri wa wendia thiini wa kambuni etagwo Overstone Properties Limited ni kambuni ya wendia wa mugunda ino ucio uma umemerekia murihire rwito guco tukwamba ithio kuinuka ni twairia thiko itu twina Kamau na timu yothe ino rucini aria megucoka nao moe mwaro metagwo Kimuri Michael Njenga na mundu gwitwo Timothy Nderitu Ihura nitha mautirithia hau hangi kahinda ka mathaa meri tabarira-ini ya Kimuri tuonane muthenya wa rucio Ngai enda. Mapato ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. KCB, for people, for better.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Guys, how are you? This is none other than Omosh Ki Zangila mwenyewe. Niko hapa Mawera Company Limited. Project Najita Happy Land. The plus the is prime. A 50 by 100 plot. Going for just as little as 650k. Now, awarakishi kulipa hii, unalipa tu deposit ya 100k. And then, hiyo ingine unalipa pole pole for a duration of 1 year. Na if at all unaweza manage kulipa 650k cash, guess what? You have a discount. What are you waiting for? Call us 0798 555 444. Because we've turned you from a tenant to a landlord. Only at Mawera Company Limited. I will see you. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũnginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Igateru hehe mamaguo ona ngũkũ ciaga kũrekia no mamaguo thiĩ ũthiru na andũ acio ũmũthĩ ndakwĩitha rĩrĩ rĩmwe Athĩni meta tũrĩ na nguo ciakwa cia goro ũcimundie ciothe. Marakenerera family no niĩ ona niĩ nĩndĩmĩendete no ndĩreciria ta wakiri Muthiara Jishwari nĩetĩkĩrarani ta mũirĩtu wake rĩu ngwĩhoka gũcenjia gũkũ nĩ gũkũrehe gĩkeno family-inĩ itũ. Njũĩ mĩario ya Vikram nĩ ya gũturithia no we ndũkamwĩtĩkie ndagũthaitha wehe kanya ngũtarĩrie. Gĩtita gĩkĩ ũkamenya ndino kaithako ni ndereva na to ndereva yaku ni ndereva yaku nene ndereva ya mũgithi mwana ngatigwo ngĩongithia wona ngĩcuha tũtinoka gũcuha nĩo mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ kinyagia kĩndũ gĩgwĩtwo harĩa ũguo gacũmbĩrĩ gakũrehera mũgithi proper wanake ngũkwĩra
nĩ mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 4:30 cia ũtukũ tũgagũtwara nginya gacũmbĩrĩ ka mwago niĩ Joy wa Macharia na niĩ DJ Mark George Msafiri na ni mwingine wewe na Friday no ucio njĩra wanathomera wendo inucio njĩra wĩ PhD ha wendo coke tũkũrehere ndamwona ndarĩria atĩ ndenda nĩ thĩna tigĩcemanie nĩtũgĩe karĩko wawa ndigwĩtaga baby yakwa wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi Magetha Smart. Turakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin A ikorwo igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya o mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No riria ndaikara thi na aria mari na wathe makandirikania maundu maigana ona. Ndigumetikitie kuonja ni maguru na moko. No wonja ko imuru muno ri wa meciria. Wiruteri, kugiginyana na kwaga gukua ngoro ona manyururio kana kumenwo. Kwina kungi ungitwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutrain. Undu uyu utumaga nyende kumahe gutu makeiturura makionia andu ati wathe ti kwiremwo. Nie ne hinguraga wira ngahingura branch ne thote guteithia andu to ni ndi munini ndiateithagio. Nyitanira na nie Karo Kinyugo Mwaura o muthenya wa Aramithi thaa 4 cia utuku tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwiremwo. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime, nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Togo Michael Njenga mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri na mũno makĩria bũrũri witũ wa Gĩkũyũ handũ hothe warũma. Good morning njamba ya wĩra. Kũhana atĩa Mike? Ndigwĩte kunu kana cere. Umuthi ndinakuona kana no ariganero mawanu ndakwa mawanu tungiuma nguko thigithitwo ni kiria ni light ino no rĩu mundu utamenyerete ri uma uthiite he no reke ngwire itae ni akuhe kiria ni akuhe pointers kana ndirara namo ndimekirite yo robo ndandikira na uru jika hede dakinya to ngukinyete okahinda he kaundu gathekia muno ngo kufwadera urgency mareta munene marauka casongonomics na magatu turoba odo very interesting oro igi infrastructure fund, major infrastructure, hustler fund, nyota program o magatu bira le ushigo oro issue job creation diaspora and CRB na no gaje kumenya ati andu aingi muno ta milioni 7 mareketio kweherio thiine wa CRB no ageithio ni Njoroge Wainaina na Alex mekwega PS Alex Toderuo Deputy President Professor Kithure Kindiki kwa mami haya hau hanyuja haitoja na kila maikane kuruguria electrification project Maragema Richardson Gatha Ithine na Ebenezer areas na ni athiete aida na Kirinyaga na tokori of course all the makirikuo anyiri na makenjera ngugeithie ndageitheka na ati
tulio haha wandika kana gwoku kwina thitima wako gutie na thitima ri ni undu wa ndugu itu na ri muone kana ni kurundirwo thitima kwanja transformer igionaga transformer kega hau ri ya transformer atugia muno kuko boshi bwa jora kaina na tongoria ria ngeothe mukigeithie namba ni njega ithu twatwarirwo thitima transformer yathira ndikitwo ritwa riakwa well done yarikitwo ndari twa ivura tonda twa mojaru muthenya umuthi njeka twenda kwaria horo wigie mirimo ya ciana na kwina heho na ne kuroira ithagumia maundu ma matuku ma tene imwe 2912 maundu ma matuku ma tene imwe 29 12 roigaterere jenga na ne jona ne jenga eri utonga na gitio ciumaga kuri we na niwe wathaga maundu mothe ningi niwe wina uhoti na hinya na niwe unenehagia mundu ona kana amato akamutogeria utonga na gitio ciumaga kuri Ngai he rwimbo ruinitwo ni mundu witwo Endi Githuka wetagwo indo ciothe cionekago na iria itonekaga au ati indo ciothe ciumite kwi Ngai ona